agaraga hake dukaini gamada thiku inithia kuria kanitha na dinyuete chai akahe chai na idadi niririkana so agega kinya haha ri aumite thina ine Kiengei twamwita gathungu na ni ndamwendete muno Nedemurugeire irio ndi ndukaine kairitu gako kanini kamwetaga anko nidimuhete sadaka ugu muonaga ageka talent tiku maciumete o ugu ate muone ni thiini wake ni tondu ona riri ari na thina ni endete kiugo kia ngai dana muhe sadaka shiringi 10 agithikanda wa dairy balance band forest uyu murona haha na anahana ugu ari o mutheru agashati kau gake kamwe kari gatheru Oye, athiaga kanitha e mutheru. No gwendete gukena no guo ti gwetungira. Ona riria tari muhonoki. Na nyimbo ciake akianjia kuina ni anjirire. Na ngimutara ngimwira Beni nyitirira hau. Ndugate bebe ngai ni aro.